Mirũngano ya onjoria aria monjorithagia thoko-ini ya Mudavadi town ya Nyeri niwe icũngĩrĩirie atongoria gũkũ kuuga nĩ megũka na kĩhonia gĩa gũtuithania ndũgamano ĩno ĩrĩa maugĩte thoko ĩyo ĩngĩaga gwakwo gĩcũngĩrĩria kaunti ya Nyeri gũte kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 320. Tũrĩ na nginya mweri wa gatandatũ mbere ya mwaka ũyũ wa mbeca wa thirikari ũthire, either twamũkĩre mbeca icio na tũhũthĩre kana tũrege. Ũndũ wa kerĩ, angĩkorwo thaya nĩ marahotire kuona kĩwanja kĩerũ harĩa thoko o ĩyo ĩretwo Mudavadi gwakwo rĩ, ona gũkũ Nyeri taũni tũrĩ na iwanja. Umenye thoko ĩyo rĩ, ndĩrenda niĩ njũre ta mũndũ ta Nyeri, tondũ nĩwe kĩguthũrwo twarwo gĩthii kana kũrĩa kũngĩ. Ũguo nĩkĩo ndĩrenda kũng'ang'ana atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka rĩu na hĩndĩ ĩyo rĩ, contractor mũtikamake atĩ nĩ mwĩkĩre ngathĩti-inĩ kana kĩ, agaka harĩa tũkũi onjoria mararegana na ikinya rĩa gwakwo gwa thoko ĩyo, kuona ihinda rĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩakwo matiĩrĩtwo kũrĩa magũthamĩrio, o hamwe na gũkorwo matiakuruhanirio ikinya rĩa waki ũcio rĩgĩkinyanĩrio. No tũtiaikarire thĩ tũgĩka public participation, koguo rĩu andũ arĩa megũkũ maroria atĩrĩrĩ, niĩ to nyendagia ndĩna mũkawa rĩ, ũngĩakauga nyendagia ngora cia nguo rĩ, ũngĩarĩ na M-Pesa rĩ, ũngĩarendia thimũ rĩ, ũngĩena gĩthĩi rĩ, nduka icio ikomamũrwo magũkorwo makĩenderia kũ. Thirikari ĩrĩkiraga ũguo, ndĩgũka ground ĩgoka na kĩũndũ gĩa gwĩka project, no matiroka gwĩtwĩrĩria atĩa kĩrĩa tũrenda. Onjorithia aya marauga rĩrĩ ti ihinda rĩagĩrĩru rĩa thoko ĩyo gwakwo werũ, kuona kaunti ya Nyeri nĩ yamĩhingũrĩte mĩaka 3 mĩhetũku. Ndĩrakĩtwo I think 2 years back nĩ ndĩrakoretwo yakwa thoko ĩyo nĩ njerũ. Rĩu ũguo maroka gũtwĩra atĩ matwakĩre modern thoko tujui kĩrĩ. Macio nĩ mawĩra mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Thoko ĩyo ndĩrĩ thitima, nĩ maremirwo nĩ kũrĩha mbirũ cia thitima ĩgĩtinio, no mende thitima. Wa gatatũ, thoko ĩyo drainage ti njega, no mende mathondekerwo drainage. Wa kana, thoko ĩyo ndĩrĩ cioro, no mende mathondekerwo cioro. Ũguo na makiugaga atĩ nĩ maretigĩra, no marenda thoko ĩno ĩkwo renovation na ndĩmacaririe mbeca wa thirikari nene. Hĩndĩ ya gũtirihwo gwa icera rĩake kiumia kĩhetũku, President William Ruto niwe weranĩire gwakwo gwa thoko ĩyo, gũkũ onjorithia aya makiuga ũtongoria wa Nyeri ndwamũkuruhanirie nĩguo gũkinyanĩria gwakwo gwa thoko ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.